Arutwo 8,000 kuma kaunti-ini ya Murang'a ni magunĩkĩte na mũbango wa Inua Masomo Bora igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa airĩtu wa Kĩria-inĩ gĩcigo mbunge kĩa Mathioya. Kũringana na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, arutwo 10 a mbere o kĩrathi secondary-inĩ cia ndĩ ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo mahũrĩtwo njeki na ceki cia basarĩ nĩ thirikari ya kaunti mũbango-inĩ ũyũ ũrĩ njĩra ĩmwe ya gũkĩria mathomo. Gĩthomo gĩa secondary gĩtirĩ moko-inĩ ma counties. Nĩ mũraigua gũkĩrwo na tũtigane na basarĩ kĩ moko-inĩ ma thirikari nene. No county ya Murang'a na other counties nĩciaugire nĩ irĩteithagĩrĩria o hani ũhoro wĩgiĩ fees. Na tũgĩũka na program ĩtagwo Inua, ĩtagwo Nyota Yetu. Nyota Yetu twakorire yarĩ hau kabere, tũkiuga tũtikũmĩnina tondũ ĩgiĩ ciana citũ arĩa meho, tũtikwenda mage gũthoma, nĩke tũterere mathi marĩkĩtie. Arĩa mekinyĩtie nĩ magathĩrĩirie cukuru cia secondary cia kũinũkwo amu gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩthomera na kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. Program ĩyo ya Nyota Yetu yaheaga ciana 25 o wodi. Ĩno itũ ĩranengere o wodi on average ciana 2,000. Thirikari ya kaunti ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo. Tura suspect nĩ tũgũ boost kĩndũ gĩtagwo transition rate ya mwana ũrĩa wauma standard 8 thaa ici ĩretwo grade 9 kũingĩra rĩu high school, tondũ kwĩ ciana ciũragĩra hau. Rĩu thaa ici cibũ mwĩna wĩra wa gwethana na ciana icio kũmera gĩthomo nĩ kĩranyitwo mbaru nĩ thirikari ya kaunti, andũ mathome na ndaikia maitho thĩinĩ wa ciana ici. Haha nĩho makauma ma engineer a rũciũ Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.